Ũmũthĩ wa Kiumia, Mũnini wa President Prof Kithure Kindiki anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa JPP gĩcigo-inĩ kĩa Mwatate kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Profesa Kindiki nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa thirikari rungu rwa President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩoya harĩ ũthii wa na mbere gũkũ akĩrĩra mũingĩ kũrĩka na kwanjio gwa tabarĩra makĩria cia waki wa barabara na cia ũthii wa na mbere. Na Mheshimiwa Rais ametupangia miradi ambayo ni miradi ya kuleta riziki katika kila jamii. Kindiki augĩte gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku, ũtonga wa bũrũri nĩũkũrĩte na gĩkĩro na ciringi ya Kenya nĩ ĩhotete gwĩtiria thoko-inĩ ya kĩmabũrũri na imwe cia indo cia mũthingi ikagwa thogora. Inaonyesha kwamba uchumi uko afadhali kwa sababu wananchi wengi sana sana wenye mapato ya chini watakuwa na nafasi ya kujikimu na kununua bidhaa kwa bei ambayo iko afadhali. Kindiki nĩeranĩire kwĩhotora gwa thirikari bara-inĩ ya ungumania, agĩtĩtĩrithia atĩ gũtirĩ hĩndĩ arĩa maungumanagia na gwĩtahĩra indo cia mũingĩ mekunĩrwo ritho nĩ thirikari. Kwa hivyo wale watu ambao wamezoea kuiba mali ya umma, watu wamezoea kuchukua mali ya umma, siku zenu zimehesabiwa. Oho nĩ orĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũrũmia ngwatanĩro na ũrũmwe, akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩgũtũma bũrũri ũkinyũkie makinya ma ũthii wa na mbere. Anybody who is born and lives and works within the territory of Kenya, within the map of Kenya, is a Kenyan and is a brother and sister. Tunataka uongozi ambao ni wa kupatanisha wa Kenya. Ati kwamba hakuna Kenya ya mlima na hakuna Kenya ya mabonde. Na ciĩgiĩ njũragano iria cirerekerio kũrĩ airĩtu na atumia, oro hamwe na ciĩko cia ũmaramari ta ũici na kũragwo kwa atwarithia a boda iria cingĩhĩte mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Profesa Kindiki erĩire mũingĩ atĩ thirikari nĩ ĩrang'ethanĩra na wĩkinaĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.